Nĩ nditimũrano cia gwetha athaki arĩa makarugamĩrĩra Kenya mũthako-inĩ wa ITF Taekwondo, macindano marĩa matanyĩtwo gũkahuanĩka bũrũri-inĩ wa Ethiopia mweri wa kana mwaka tũrorete. No stoima gũkũ first trials tũkarĩkĩria kũrĩa Nyandarua County nĩguo tũgakorwo tũgĩconclude mĩthako itũ on April 2022. Twarĩkia gũcagũra ITF Taekwondo national team nĩ tũrĩkoragwo tũkĩma-involve kana tũkĩhota kũmatwarana na nja kũrũĩrĩra bũrũri wa Kenya mathako marĩa mothe marĩkoragwo gũkuhĩ na kũraya. Kaunti mũgwanja nĩcio ciumĩrĩtie athaki acio, na ona arũgamĩrĩri a mũthako ũyũ marauga atĩ kaunti imwe itirĩ irekĩrĩra mũthako ũyũ, na onayo thirikari ndĩrĩ ĩretĩkĩra kũũrũgamĩrĩra, ũguo gũkagĩa na ũritũ wa mbeca gũthagathaga athaki aya. Korwo atĩ thirikari ndĩkoragwo ĩkĩiyũkia mũthako ta wa taekwondo, na registration ya ITF Taekwondo nĩ koretwo ignoretwo nĩ Ministry ya Sport mũno na gĩkĩro kĩnene mũno. Na certificate iria twaheo rĩ, kana iria twamahe hĩndĩ ĩrĩa meka grading, nĩ twĩkaga grading, nĩ tũngĩhoya thirikari certificate iria twaheo gũkũ cigatũteithia, cigakorwo nĩ ciratambũrĩka nginya gwa thirikari. Korwo nĩ ta youth itũ arĩa marĩkĩtie form 4, tondũ twĩnao na nĩ marĩkĩtie form 4 na mena certificate cia taekwondo, nĩ tũngĩhoya thirikari ĩgatũrora mũno na ĩgatwĩra anake acio, tondũ matikoragwo nao matiroragwo mũno. Athaki a mũthako ũyũ onao marateta nĩ thogora wa igũrũ wa kũrũgamĩrĩra gũthakĩra kaunti ciao na bũrũri, ũguo makĩhoya arũgamĩrĩri a mathako bũrũri-inĩ gwĩtĩkĩra kwandĩkithia na gũtambũra mũthako ũyũ. Nyendete mũthako ũyũ tondũ nĩyo hope yakwa, nyendete gwĩka exercise na kucheza hivyo kana fight. Kwa uniform hatuna zote, like tuko na mbili kwa kikosi, so like ukicheza lazima huyu akitoka uko una change, like hauwezi cheza at the same time timu nzima, lazima mngojeane. Mawatho marĩa nĩ ta courtesy, integrity, perseverance, self control, yani mĩtugo yaku mĩrũngĩrĩru arĩa megũcagũrwo magatũngana na timu cia mabũrũri ta Uganda, Tanzania, Zanzibar na Ethiopia gũcaria athaki arĩa makarũgamĩrĩra Afrika macindano-inĩ ma thĩ yothe. Nĩ mũthako wĩyũkĩrĩirie mũno kwa ihinda rĩrĩ, aciari makĩgeria kũhũthĩra nĩguo gũthondeka oro ũndũ ũmwe na kũnora mĩtugo ya ciana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.